Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũtaara ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Magongona moru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ. Nĩ tũndamaharagania, nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mweri 3 mwaka ũyũ wa 2023 kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa raikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus nĩ Murata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ Murata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gucokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na TV ĩno ndĩrona ũguo ndiramenya kana nĩ gũthiĩte wega. Amba mwĩkĩre rwĩmbo, mwambe mũconnect TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoneri
mwathani arogocwo muno ngai witu aroneneha ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia ngai nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Jesu witu muru wa ngai uria wi iguru agatugitira agatumenyerera na agatwarana hamwe na ithui maundu-ini mothe. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa ngai na wi karibu sana nigetha tutwarane hamwe nawe tondu ni guthurwo uthuritwo no kamurwo na ngai witu agakwihokera utungata uria kwihokeire kigongona-ini giki. No ngikorwo utehokeirwo kigongona no korwo utathiriirio kuruta wira thiini wa kigongona ni gukinyira ukinyiraga wira waku ukiruta urutage ukenete no gakiruta wina thayu na wina gikeno kia ngai. Nie ngenetio ni Jesu witu na ngaiguirwo tha ni ngai na ngamenya guku thi no twikuo gwa kahinda kanini no kirindi kireciria ni gigutura kuo na tutietura kuo. Ni ihinda ria gwika wega, ni ihinda ria gutwarana na ngai na ni ihinda ria kunenehia ngai. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi. Jesu wi uthamakaga thino yothe ni tondu wi ngai, uthamakaga ngoro-ini cia andu aku na meciria-ini ma andu aku ni tondu ni umendete, ugitagira no karuirira andu aria wendete ni tondu ni uri hinya wa kugitira uthingu no theru no horo wa ma. Ithuĩ tutigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutiagĩrĩire maitho-inĩ maku. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũthambie tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki Jesu witu, ndaria kirathimo iguru ria wira uria wambiriirie, iguru ria thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Niwe uraruta na niwe uratwarana naguo na niwe uguka kuurikia. Ritwa riaku rirotugira we mutheru mutheru mutheru. Wi ngai utacenjagia na wi ngai utagarurukaga, ona wi ngai uyuritwo ni tha no tugi na iguru ria maundu mothe tukoiga wi ngai. Ni thengio ni gutuhe na gutwihokera mahoya maya no tungata uyu watwihokera ni tondu ni utwendete na ithuĩ gatuhe wendo wa kigongona giki mwathani gikaga gutunyira na ithuĩ tukaga gukinyira, tukaruta wira Jehova kigongona kia matu-ini nigetha tukugocithie, tugutiithie muthamaki wa thamaki tondu wi ngai hamwe na ithuĩ. Tukiambiriria tungata wa mahoya ma hwaini ambaniriria na ithuĩ, twarana na ithuĩ ngai no tutongorie. Ni thengio ni tondu wa ndungata ici, ni thengio ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ario twihokeire utungata-ini uyu. Twi moko-ini maku. Ambaniriria na ithuĩ, twarana na ithuĩ no tugitire no tumenyerere ni tondu wa wira waku kiumbe. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
mboco muno tukwihoka o thakame nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica na Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gweterera kwanyu. Rũcinĩ no ngũingĩrĩte o kama kawaida, no internet ĩrorire o ira ũtukũ, ĩrorire ira hwaĩ-inĩ, na thĩna ti witũ na ti kũrĩha tũtararĩhĩte, thĩna nĩ wa Safaricom. Rĩrĩa tũtarĩhĩte tũmwĩraga nĩ kũrĩha tũtarĩhĩte, rĩrĩa tũrĩhĩte kora tũmwĩraga nĩ kũra yora. No tũragĩthiĩ tũkĩgĩaga na meciria ma gwetha backup ĩngĩ nĩgetha ikorwo irĩ internet igĩrĩ, ĩno yarema-rĩ, ĩno ĩngĩ ĩgagĩathĩka, na akoragwo arĩ o njĩra ya gũkũrio nĩ Ngai, na ĩkoragwo arĩ o njĩra ya gũtũgĩrio nĩ Ngai, na Ngai gũkũririkania mwena ũmwe no ũfail, nĩ wega gũkorwo na internet igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũtanahota gũkorwo twĩ hamwe nawe rũcinĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na rĩera rĩrĩ nĩ twendagĩrio goro, na ti rĩao nĩ rĩa Ngai, no tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Maũndũ maya mothe reke magocithie Ngai. Ũguo andũ arĩa mathire kũmenya ũrĩa gũkũhanaga, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mandĩkire message, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moririe, na kũrĩ andũ angĩ matanoria na matinaria, no nĩ mahoire. Ngai amũrathime. Kanitha ũyũ ti ithuĩ twambĩrĩirie, nĩ Jesu Kristo. Kanitha ũyũ nĩ wa Jesu Kristo, na wĩna arũmĩrĩri aingĩ ũrĩa ũtangĩciria. Wĩna andũ aingĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na wĩna andũ aingĩ arĩa Ngai arehokera maũndũ manene. No nĩgetha wĩhokerwo no nginya nawe wĩhokeke. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ njĩra ciao nĩ hingũku cia kũrĩa megũthiĩ kũhunjia na kwaria ũhoro wa Ngai, na tondũ nĩ tũnyitanagĩra na inyuĩ hwaĩ-inĩ, nĩ mũkũnyandĩkĩra message andũ arĩa twarĩtie nao, twaririe na andũ aingĩ nĩgetha ndirikane harĩa twatigĩire ũhoro. Rũciũ tũkorwo tũrĩ na ũndũ ũcio, Ngai witũ atwĩhokera na atwĩtĩkĩria rũciũ hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtungata Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, arĩa mũthiaga training ya arimũ, mũthiaga training ya arimũ mĩaka ĩigana? Arĩa manathiĩ, arĩa manathiĩ training ya nurse mũthiaga training ya mĩaka ĩigana? Arĩa mwanathiĩ training ya jeshi na Kenyame, niĩ ya Kenyame nĩ ngĩũĩ tondũ nĩndahĩtũkĩire kuo kũrĩa Girigiri, na ngĩtũrĩinwo hanini, ngĩrwarithia tondũ ndiendete wĩra wa thigari. Gĩcokio na gũkũ raia. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga training ya mĩaka ĩigana? Ũkiuma kũu-rĩ, thukuru ĩyo kana kĩrathi kĩu-rĩ, nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire ũndũ ũngĩthomithia ciana, nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire ũndũ ũngĩhota kũhe mũrwaru ndawa, nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire ũndũ ũngĩhota kũgitĩra bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ona ndũgĩkoragwo na certificate ũkoiga nĩ ndĩrarĩkirie college, rĩu nĩ wĩra ndĩrenda, nĩ ndĩrarĩkirie training, rĩu ona nĩ promotion injetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ training nditũ, na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩĩtĩkia na kwĩĩtĩkĩra.
na ndukanambĩrĩrie na mũgambo wa kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ hĩndĩ twĩ kĩgeranio-inĩ nĩgetha tũheo certificate ya gĩthomo kĩrĩa tũthomaga mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ twĩ kĩgeranio-inĩ, nĩ hĩndĩ tũreka practical, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩnderwo degree course is normally 3 years. Uguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo na degree. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũiguĩte ũhoro ũyũ makĩria ma mwaka ũmwe na nuthu, mĩaka 2, mĩaka 3. Ũrenda gwĩka atĩa na gĩthomo gĩkĩ akorwo ndũgũthomithia? Angĩkorwo ndũkũrutana ũrenda gwĩka atĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tiga kũigua wĩna thĩna, tiga kũigua wĩna ruo, tiga kũigua wĩna guoya. Harĩ mũndũ njĩrire, menya Ngai nĩ abatarĩtio nĩ rũrĩmĩ rũu rwaku. Menya Ngai nĩ abatarĩtio nĩ mũgambo ũcio waku. Menya Ngai nĩ abatarĩtio nĩ warie. Uge ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Menya Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wama. He kiugo tũgũceaga na Reverend Rachel gĩ thĩinĩ wa Johana 2, na nĩ gĩatinda gĩkĩhũra mũtwe wakwa mũno. Na tũtanaingĩra ũrutani-inĩ, nĩ ngwenda tũcee kiugo gĩkĩ nawe. Thĩinĩ wa Johana 2 kwambĩrĩria 12, tũtigũthoma yothe. Na kwĩ hĩndĩ ndakwĩrĩte ibuku rĩa Johana rĩrĩ ũrutani warĩo, na nĩ rĩrĩ ciugo nditũ na ciugo cia ũũgĩ. Nĩ rĩrĩ ciugo nditũ na ciugo cia ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ rĩũgĩ mũno. Tondũ Johana ũyũ ririkane nowe Johana wa kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Narĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa anene. Arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa anene. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo ibuku rĩrĩ rĩake nĩ andĩkire ciugo nditũ mũno, na ciugo ciĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, na ciugo ciĩna ũmenyo mũno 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 wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ tũgũkĩaragia na nĩ tũgũceaga hamwe na mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Johana 2, John the Gospel, tondũ Johana nĩ harĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ na rĩu ũyũ, na andũ nĩ mahĩtithanagia mũno. Ĩno nĩ injiri, macio mangĩ nĩ marũa. Marũa ma Johana marĩa ma mbere, ma kerĩ, ma gatatũ, na nĩyo ĩtagwo waraka. Waraka. Bwana asifiwe sana. Waraka wa Yohana, injili ya Yohana. Bwana asifiwe sana. Ni 12:6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thutha ũcio agĩtherera Kaperinaumu. We nĩ Jesu Kristo
na nyina na ariũ a nyina na arutwo ake. Ngurubu ĩno nĩwona nĩ ngurubu nene. Bwana asifiwe sana. Na magĩikara kuo tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Yes, pastors noyo waraka. Magĩikara kuo tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo Bathaka kana Pasaka ya Ayahudi nĩ yakirie gũkinya. Ũguo rĩarĩ ihinda, na haha thikĩrĩrie mũno, rĩarĩ ihinda rĩa kũharĩrĩria Bathaka. No ihinda nĩ ikinyu rĩa kũharĩrĩria Bathaka, no kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio kwarĩ thoko. Kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio yarĩ ndũnyũ. Kũrĩa Bathaka ĩngĩharĩrĩrio kwarĩ wendia na ũgũri. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, na rĩrĩ Bathaka ya Ayahudi nĩ yatuĩte gũkinya, nake Jesũ akĩambata Jerusalemu. Tareke ngũhe rĩtwa rĩngĩ rĩa Jerusalemu ndĩciragia, nĩ niĩ ndĩciragia, no nyite mũno. Jerusalemu nĩ ndĩmĩtuaga niĩ ndĩ Gĩthirĩ wa Waithĩra na Nding'ũri meciria-inĩ makwa, macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu. Na ndithomete kiugo na ndiĩ kana harĩ ũndũ ũguo nĩguo ndĩmĩtaga hakwa. Ngona nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ arĩa marathiĩ gwĩka wega, nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ arĩa mareharĩrĩria ũhoro wa ũtungata, nĩ gwatũnganagwo nĩ andũ mena ruo na ruo rũgathira, na no gwatũnganagwo nĩ andũ mathugundĩte gwĩka ũũru. No niĩ ndĩgũtuaga macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu. Jesũ agĩikara tũtukũ tũtarĩ tũingĩ hamwe na arĩa maciaranĩirwo nao. Mariamu nĩ agĩire ciana ingĩ, nĩ agĩire anake angĩ, na nĩ agĩire airĩtu angĩ. Na Jesũ agĩikara na andũ a tũtukũ tũtarĩ tũingĩ. Bwana asifiwe sana. No tondũ Bathaka ya Ayahudi yarĩ hakuhĩ, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩambata Jerusalemu. Nambata Jerusalemu, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Nĩkĩo ndakwĩra Jerusalemu nĩ macemanĩrio-inĩ ma andũ arĩa athingu, nĩ icemanĩrio-inĩ rĩa andũ arĩa athingu. Na tondũ rĩrĩa icemanĩrio rĩa andũ arĩa athingu, andũ arĩa marĩ kuo nĩ magarũrũkĩte meciria, andũ arĩa marĩ kuo nĩ magarũrũkĩte ngoro, andũ arĩa marĩ kuo matiarĩ na ũngai thĩinĩ wao, kũihũrĩte biacara, kũihũrĩte maheni, kũihũrĩte ũhinga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũgeragia kwaria kiugo gĩkĩ kũringana na mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na kũu hekarũ-inĩ agĩkora andũ arĩa mendagia ng'ombe, abonyite ng'ombe, ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, waingĩria ng'ombe hekarũ nĩgetha ũmĩendie,
utare ng'ombe yo nere thuguma kuo na nere mea kuo na ingi ni ndwaru muriru uguo no ire haro. Ng'ombe yo ni ndwaru nyondo mastitis niguo murimu ucio witagwo uguo no ire kamero iria thi wambe utare giko kia ng'ombe gigiki kiingiritio thiini wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Giko kia ng'ombe gigiki kiahanaga atia na yaingĩrio hekalu ya Ngai yenderio kuo igurirwo kuo na kwario ihĩ njaganu rĩngĩ ici akamaga ng'ombe ikomete irorete na igũrũ kana na athuri arĩa matakoragwo hihi makinyĩte macai kwao rũcinĩ no makamaga iria rĩu makanyua na rĩrĩa rĩatigara magaito hau. Amba woĩ gĩko kĩa ng'ombe no ũingĩririe gĩko gĩkĩ hekalu. Ng'ombe ndiyo hekalu, ng'ombe ndiyo kitchen gwaku no iria rĩa kamwe rĩtwaragwo kitchen rĩgagĩcamũrwo rĩgakĩigwo fridge ndiyo hekalu. Niki kiratũma nginya ihinda rĩrĩa tũrĩ tuingĩrie maũndũ mahana ma ng'ombe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gĩko kĩa ng'ombe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hekalu-inĩ agĩkora andũ arĩa mendagia ng'ombe taingĩra thĩinĩ wa ng'ondu, taingĩra thĩinĩ wa ng'ondu. Ng'ondu nĩ nungaga ũru. Ng'ondu ĩno no ĩrĩ mĩambibi hau no ĩrĩ thuguma na mũndũ ũingĩrĩte ng'ondu-inĩ na ng'ombe-inĩ ũngĩtũngana nao na hau nĩ ũkũigua no ũyũ rĩ ũyũ aranunga ng'ondu nĩ ũndũ wa maguoya na maũndũ marĩa mangĩ. Taingĩria gĩko kĩa ng'ondu thĩinĩ wa hekalu. Ng'ondu ĩyo nĩ ĩgũthi kĩoro kũu, nĩ ĩgũthuguma kũu na to ũguo tu harĩ ũndũ ndariganĩrwo. Kĩgongona kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani akaga nĩkĩo gĩkĩ. Andũ arĩa mathomete mũno na makohĩgĩrĩra mũno maũndũ-inĩ na arĩa moĩ gũtuĩria maũndũ mũno kũrĩ mabuku metagwo encyclopedia, a big controversy, Maisiraeli moigaga ihiga rĩgĩicũhĩrio haha, ihiga rĩgĩicũhĩrio haha rĩoyagwo rĩgakorwo rĩraigĩrĩrwo kũndũ tarĩ muru. Ũguo rĩicũhagĩrio rũirũ rĩgĩthiĩ gwa karĩ muru ona nĩ hakuhĩ muru nĩgetha kĩ harĩa harathondekwo ha Jehova Ngai rĩ hatikaigue mwananio wa ihiga rĩu inegene rĩu rĩna bundi. Ũguo kĩgongona gĩakĩtwo na njĩra ya ũtheru nondũ gĩakinyanĩrĩtie ithimi cia kũgocithia Ngai. Na ndakwĩra nĩ arĩa mandĩkĩte mabuku manoiga makageria kuanalyze. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩathiaga rĩgathimwo, mabundi magatwarĩrwo measurement nĩgetha gũtikagĩe na inegene rĩicũhagĩrio na kũu. Ũguo mokaga macemete nyũmba ya Ngai kuma mũthingi. Ithuĩ tũcemaga nyũmba cia Ngai iria njake no tũtiramenya mahiga marĩa tũraranga igũrũ nĩ marĩkũ. Tũtiramenya mĩthanga ĩrĩa tũraranga igũrũ na akandĩkwo harĩa kĩbaũ kĩnene cemaga ũgĩtenya nyũmba ya Ngai. No ihiga rĩrĩa ũraranga riumĩte ũici-inĩ, riumĩte ũmaraya-inĩ, riumĩte mehia-inĩ, riumĩte njũragano-inĩ, rĩicũhĩtio thakame ya mũndũ
Bwana asifiwe sana. Ogwe masemaga nyumba ya Ngai kuringana na uria kuherethwo igite kuma kiambiriria. Muthingi ni wasemagwo kienjwo, koroga ni yasemagwo kienjwo na githondekwo. No ithuĩ tũcemaga nyũmba iria ndĩku, tũticemaga iria itarĩ njake nginya mĩthingi, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ o gĩko. Ũguo nĩ wakĩtwo na njĩra ya ũtiganu, na njĩra nene mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona gĩakwo gĩtekũnegenerwo nĩ mahiga, gĩakwo gĩtekũnegenerwo nĩ mabundi, macema na ihiga nginya rĩrĩa manyitĩte na moko, gwacoka kwaingĩrio inegene rĩa ng'ombe. Tondũ ng'ombe icio ndũkanjĩre nĩ ciohagwo kanua, nĩ cianagia. Mbũri ici ndũgecirie nĩ ciakiraga, nĩ cianagia. Ũguo kĩgongona nĩ kĩarĩ na inegene rĩa nyamũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩagĩire na inegene rĩa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nyamũ icio nĩ cianegenaga. Kwarĩ na mĩananio ya nyamũ, kwarĩ na thauti cia nyamũ. Kĩgongona gĩakĩtwo thauti cia nyamũ cingĩrio kuo, kana gĩakĩtwo mathaithana ma andũ arĩa thingu marorio kuo. Na rĩkorwo nĩ andũ moigagĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona, no ti mũkayo wa ng'ombe. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo igongona ihana. Mĩkayo ĩrĩa ĩkuo nĩ ta ya nyamũ ici. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha no tũririkane mũno. Nĩ kũrĩ andũ mena meciria ta ma ng'ombe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mena meciria makunderu ta ma nyamũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo wonaga ona ateti mangĩingĩra kĩgongona-inĩ matirĩ gĩtĩo nakĩo, matirĩ gĩtĩo na kanitha. Tigana rĩu kũrathiĩ gwacenjacenjia hanini tondũ kambĩni nĩ thiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tarĩu nĩ tondũ wa ũrũrũ ũrĩa wĩkuo, ciaca no igũcoka kanitha. Ngai arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Ũguo ng'ombe na ng'ondu ciarĩ na thauti ciacio kũu. No kĩgongona gĩkĩ gĩtiakagwo. Nyũmba ĩno ya Ngai ndĩakagwo ĩ ya kũingĩrio ng'ombe. No andũ a Jerusalem makĩrigwo na makĩaga gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Makĩrigwo na makĩaga kwĩmenya. Mĩtugo ĩrĩa tũraingĩria makanitha-inĩ nĩ ta ya mbũri. Bwana asifiwe sana. Mĩtugo ĩrĩa tũraingĩria igongona-inĩ nĩ ta ya ng'ombe. Tondũ nĩ thoko. Ndiũĩ kana nĩ twanyita ariũ na ithe witũ kana mũkuga ũmũthĩ tũcinũrĩtwo tũkarorana hamwe. Nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na kũu hekarũ-inĩ agĩkora andũ arĩa mendagia ng'ombe na ng'ondu na ndutura. Ũthikĩrĩrie step by step. Ona arĩa makũranagia andũ mbia maikaire thĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Andũ a Forex Bureau marĩ kũu. Andũ a dollar marĩ kũu. Andũ a euro marĩ kũu. Andũ a Kenya shillings marĩ kũu. Andũ a Uganda shillings marĩ kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga atĩa? Ona arĩa makũranagĩria
makũranagĩria andũ mbia maikaire thĩ kuo. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo kanitha ihana. Mabũrũri ma nanja kwĩna biacara irarutirwo makanitha-inĩ. Bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna biacara irarutirwo makanitha-inĩ. Matũũra-inĩ matiganĩte kwĩna mbeca irakũranĩrio makanitha-inĩ. Kanitha rĩu ituĩkĩte ta supermarket. Bwana asifiwe sana. Njaririe na mũirĩtu ũmwe thimũ-inĩ ndaigua thĩna. Akĩnjĩra nĩ intercessor kanitha wao. Na makoragwo marĩa mahatha. No nĩ mendetio nĩ chairman wa kanitha kũrĩ mũhunjia, no ũcio ũngĩ akendio kũrĩ treasurer. Na magatũngana handũ magaikara mecirĩtie nĩ chairman mwega wa kanitha wa meta. Agakora mũhunjia hau na treasurer wa kanitha hau. Uyo kuoya kamene nawe woe ndinda na agacoka kama mũrĩ agima. Ũrĩa mũgũcira sadi mũgoka kanitha tene. Bwana asifiwe sana. Tobe twĩgũthe gĩthũri-inĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Maita mana kana matano marĩa mũgũtua. Tondũ meciria marĩa me igongona-inĩ nĩ ma mbũri, nĩ ma nyamũ. Nagagĩkomborerwo kaumba chairman agakĩrwo kamũira ũrĩkĩgũra gaku rĩ weke ici cia maitho ũinũkage. Nĩtũkũmainũkia. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo nĩguo kanitha ihana. Ũguo nĩguo kanitha itariĩ. Biacara iria iracika mũno nĩ iria ciĩtanĩtio na kanitha. Tarora tongo ũrĩa wĩna makanitha marĩa mena sako. Kana ũcio ti wendia na ũgũri, gũkũrania mbeca. Na kuguo ũngĩgweta no ũrathwo ona ũtakinyĩte mũrango-inĩ, no nĩ kaba kuga nĩ biacara ciĩ makanitha-inĩ iria Jesu aikarire thĩ agĩthondeka mĩcarica. Nĩ ngũkũhe meaning ya kiugo mĩcarica. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ona arĩa makũranagĩria andũ mbia maikaire thĩ kuo. Maikaragĩra metha teno na gĩtĩ ta gĩkĩ kĩrenda kũgwa na mũtiĩrĩgĩte kuona. Ndamũrire nĩ gĩathũka ngĩona nĩ mwakira. Ndamwĩre gatĩ gaka nĩ karaina mũno ngĩona mwainamia mothiũ. Ngĩtigana na inyuĩ. Ndagwa haha na inyuĩ mũgacamba. No nĩ ngũkĩnyitĩrĩra. Nĩkĩona rĩngĩ ngĩnyitĩrĩra ũguo gatikang'aũrani ũguo tondũ ona mũngĩamba gũtheka. Mwathani arogocwo mũno. Maikarĩire metha teno. Ĩno nĩ Kenya shillings ĩ mwena ũyũ. Ĩno nĩ Uganda shillings ĩ mwena ũyũ. Ĩno nĩ euro. Ĩno nĩ dollar. Ĩno nĩ pound. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Cairoko nao me haha thutha. Na andũ a Cairoko nĩ mĩkora nĩ atunyani. Nĩ marĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Biblia. Tondũ wa faida ĩrĩa metagia. Faida ĩyo ndĩkenagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magagĩthogorana. Mũndũ ũrĩa arenda gũthiĩ bũrũri wa Kenya agacenjerio, akaneo Kenya shillings, agatiga dola haha akaingĩra, agathiĩ Masai Mara kwagana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrenda maũndũ ta macio, o ũrĩa tũgĩcenjagia mbeca. No rĩu thĩna nĩ harĩa ciacenjanagĩrio. Maandĩko makoiga atĩ agĩthondeka mũcarica. Bwana asifiwe sana. Tajiragia atĩrĩrĩ, agĩthondeka mũcarica na mĩkanda. Mũcarica woimire kũ? Mũkanda woimire kũ? Mũcarica ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Mũkanda ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ?
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũcarica ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Mũkanda ũrenda kũrũgamĩrĩra kĩ? Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno. Akĩmarutũrũra kũu hekarũ othe, ugai ameni. Haha nĩ ngũkwĩra, kũrutũrũrwo kwa hekarũ nĩ kũrutũrũrwo gĩko-inĩ kĩa mũndũ. Hekarũ ya Ngai ĩgathambio, ĩkarutũrũrwo kĩrĩa kĩho thĩinĩ waku kĩũru. Ndũkoe mũcarica ta kĩboko, oya mũcarica ta mũthĩgi wa kũrĩithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkoe mũhĩndo ta mũkwa wa kawaida. Ũyũ ogothanirie agĩthondeka mũcarica na mĩhĩndo nĩ ĩrĩa yohete andũ a Jerusalemu. Akĩmenya na aya mohetwo nĩ mĩhĩndo ya biacara, no nĩ marabatara gũtongorio na kũrĩithio na gũkinyio. Mũcarica ũkĩrũgamĩrĩra kĩboko, ũkĩrũgamĩrĩra mũthĩgi wa kũrĩithia. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩndo ĩgĩtuĩkanga tondũ andũ acio matiahotire, na ũrĩa Gĩkũyũ gĩkĩũru na mbia, tonyona haha mbeca metha-inĩ rĩ na atarĩithĩtwo arĩ ho. Ona ng'aũrania metha icio matiaririe, tondũ nĩ kuohorwo mohorirwo mĩhĩndo, nĩ kũhũrwo mahũrirwo kĩboko kĩa Ngai, makĩrĩithio na magĩtongorio, nĩgetha maigue ruo nĩ tondũ wa mbeca ciao kũhurunjwo, nĩgetha maigue ruo nĩ tondũ wa mbũri ciao kũhingũrĩrwo na ng'ombe ciao kũhingũrĩrwo. Na ndutura Jesũ ndahutirie, nĩ gwathana athanire akiuga hingũrĩrai ici, tondũ ciatonyetio nyũmba-inĩ ya ũtheru na nĩ nyoni ya kwĩnyihia. Bwana asifiwe sana. Akiuga hingũrĩrai ici. O acio mahingĩire, no werire hingũrĩrai, makĩhingũrĩra. Bwana asifiwe sana. Kete thome nĩtũkũigua. Agĩthondeka mũcarica na mĩkanda, akĩmarutũrũra kũu hekarũ othe, ona ng'ondu na ng'ombe, ona cio mbeca cia arĩa mahunjithagia mbia, agĩcita thĩ, ugai ameni, na akĩgũithia metha ciao. Ũguo akĩng'aũrania metha cia andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro wa ndutura, wone tofauti. Akĩra arĩa mendagia ndutura atĩrĩ, umiai ici gũkũ, umiai ici gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ amenyaga nyoni ĩno yatwarĩtwo gwa ithe, yatwarĩtwo ĩ ya biacara, no nĩ nyoni ya thayũ, nĩ nyoni ya gĩkeno, nĩ nyoni ĩhũthĩkaga nĩ Roho Mũtheru, nĩ rĩ ũtorania mũnene na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tũrĩciria ũhoro wa nyoni ĩyo, ũmĩone na njĩra ĩngĩ. Nĩ ringithanagio na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akiuga umiai ici gũkũ, akiuga tigai gũtua nyũmba ya awa nyũmba ya thogora, tigai gũtua nyũmba ya awa nyũmba ya thogora. Hĩndĩ ĩyo arutwo ake anyina, Bwana asifiwe sana,
na ariũ a nyina na arĩ a nyina maandĩko moigaga we nĩ kwambatambatire Jerusalemu, no arutwo ake matiamũtigaga mambatanĩrie nake. Bwana asifiwe sana. Makiambĩrĩria kwĩrorera mbara ĩyo, na nĩ ngwenda ũrũthĩrĩrie, makĩrorera metha ikĩng'auranio cia mbeca, makĩrorera ng'ombe ikĩhingũrĩrwo, makĩrorera mbũri ikĩhingũrĩrwo, makiuga Bwana asifiwe sana. No ririkane nĩ maramenya mbũri ciendagio nĩ Waria na Maathai. Ũyũ arakiria nginya Maathai matiramũtema na rũhiũ akĩhingũrĩra mbũri ciao, matiramũtema Maathai, matiramũtheca na kahĩa akĩhingũrĩra mbũri ciao, matiraria mahiũ mao makĩhingũrĩrwo. Arutwo ake magĩcokia meciria na thutha, makimeditate wega kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Zaburi 69. Ũngĩthoma kuma kamũra-inĩ ka 8 ũguo gũikũrũka nĩ ũkũigua ga 9 ga 10 nĩ ũkũigua ũhoro ũcio. Makimeditate kiugo kĩu, makiona o mbara ĩno tũtingĩingĩrĩra, tondũ ũyũ nĩwe ũkĩte na mũcarica wa kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩgetha gĩtue nyũmba ya Ngai. Nĩwe ũkĩte na magathĩ ma gũtua mĩhĩndo ĩno ĩrĩa yohete andũ aya, na andũ makohwo meciria, makonio kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa Ngai, no mahũrĩre biacara kuo, maũra nginya biacara ya andũ. Mwathani arogocwo. Makimeditate kiugo kĩu, na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ handĩke atĩrĩ, nĩkĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 17. Nao arutwo ake makĩririkana atĩ nĩ handĩke, Bwana asifiwe sana, atĩ nĩ handĩke atĩrĩ, nĩkĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku gĩkandĩa. Tondũ haha nĩho mbara yambĩrĩria, haha nĩho ruo rwambĩrĩria rwa kanitha rwa Jesu kũrũo nake. No menye kanitha ũyũ wakĩtwo mĩaka 46 nĩguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga. Nake nĩoka nĩ arutũrũra biacara ciothe mũrũ wa Ngai, na tharia mĩako yothe ĩrĩa yakĩtwo kuo nĩ ngoma, na akĩmera mamĩtharie wea mĩake na thikũ icio. Tiga ũguo mainaga mĩaka 46, nĩ tũgũthoma nĩ 46. Bwana asifiwe sana. Arutwo ake makĩririkana ũrĩa maandĩko moigĩte, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie, atĩ kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba ya Ngai nĩkĩo gĩkandĩa. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũgũcea kiugo gĩkĩ nĩ kiuma na hinya mũingĩ mũno, tondũ nĩ tũgwĩciragia kĩo kĩrĩa we wĩ nakĩo kĩa nyũmba ya Ngai nĩkĩo gĩgakũrĩa, no nĩkĩo gĩgatũma wone muoyo wa tene na tene. Kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩo gĩkanina, nĩkĩo gĩkandĩa. Ũngĩkiuga ti kĩo atĩa, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũndũ ũroya mirioni ciake 5 agekĩra akaunti-inĩ ya kanitha, andũ anyu mangĩkĩona ta ũtarĩ mũtwe mwega, andũ anyu mangĩkĩona ta ũtareciria. Ũngĩkiuga ti kĩo atĩa, mũndũ ũroya mirioni yake agekĩra thĩinĩ wa kanitha, mirioni 2, mirioni 3, mweri mũgima, mwaka mũgima, mũcara waku wothe ũkoya ũkauruta wĩ fast fruit. Ũngĩragĩ ũitire mahiga rori 10, ũngĩragĩ itire mũthanga, hakĩrĩ ũndũ ũngĩrekire. Maandĩko makaria ũhoro wa kĩo thĩinĩ wa Aroma 10. Kĩo kĩu kĩarĩirio kanitha wa Romans nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo.
ari wa ithe witu undu uria nyenda muno no uria nyendaga muno ri no ati muhonoke amu mwina kio muno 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 wira-ini wa Ngai no kio kiu kianyu gikaga umenyo rekei kio gitu kiria twina kio kigie no umenyo gitukinyie haria twagereirwo ni gukinya mwina kio muno na nikionaga andu amena kio gia gwaka macukuru gia gwaka manyumba ma gukomborithia nigetha mahote kuiya wega na wathie kuga ni ukugarura chairman ucio koragwo ni migambo ya ruo thiini wa makanitha ni thauti cia maruo cie thiini wa makanitha arutwo makimeditate na makiririkana ati ni kwandikitwo makimwirorera makimuruthiriria makiririkana makimeditate makimeria magithagumia makiona ni kwandikitwo ni kwiritwo ati nikio kia nyumba ya Ngai gikandea na ni horuo na bara ciambiriirie hari Jesu Kristo na Ayahudi na ndikimarwa na Farisai maririkana miaka iria kanitha iyo yakitwo ruo rukambiriria tondu ni atheria tondu ni arithia tondu ni uhora tambotige kurora uhoro wa bara wambe urore uhoro wa musarisa uyu na muhindo ni mohorwo ni mihindo yohaga cioho-ini ciothe cia daimono ni marithio tondu ni marutwo ni merwo nyumba ya awa ni ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya awa ti nyumba ya thogora. Nyumba ya Ngai ti nyumba ya thogora. Na ndukanaigwe ruo muno na mwari wa ithe witu ukiruta kiria wina kio kinene kana kinyinyi kinyitirire wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanaigwe ruo na ndukanaigwe thina tondu kio giaku kiria wina kio riu kina umenyo na kina utauku kina ugi wa Ngai. Ndureko guo tondu nduri muthomithie ureko guo tondu wi muthomithie na ni uiguite ukagiririria maundu maingi muno thiini wa nyumba-ini ya Ngai ukagiririria nginya kwendia turamu tutu riu gwethagwo nginya rafo cia gutha metha hokaga mundu akarehe kametha akoiganie gaka niko ndarehe gethe mbeca gagagiuthirwo icio ni ciuthi. Nyumba ya awa ti nyumba ya thogora. Mumetuite ngurunga ya tunyani oguo niguo makanitha mari umuthi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhotanire. Arutwo makiririkana kigo iki giwikiraga ngoro yakwa hinya muno. Ona ni ubati kugia na ihinda ria kuririkana warora maundu uria matari na uria mahana ukaririkana na ari kamuhari kamwe ka Biblia ukoiga ni kwandikitwo ni twathomete ona arutwo makiririkana na makiaria ati ni handike atiri nikio kiria ndina kio kia nyumba yaku gikandea nikio gya kungaurania metha ici gikandea nikio gya kugiriria andu matigana na mehia na mawaganu gikandea. Bwana asifiwe sana. Nikio kia wira waku gikandea nikio gya kugiriria thamaki matige kuiya na matige kuragana gikandea nikio gya kugirira andu aria mari hinya
na arĩa marĩ ũhoti kĩu nĩkĩo gĩkandĩa. Arutwo makĩririkana onao magĩtaũkwo na makĩmenya mbara nĩ yambĩrĩria, makĩhingũka maitho, Roho wa Ngai akĩgĩa igũrũ rĩao akĩmaririkania maandĩko. Rĩrĩa kwĩruo na rĩrĩa gwĩ thĩna rĩ, nĩ mũgambo ũrĩkũ ũririkanaga? Rĩrĩa kwĩruo na rĩrĩa kũrĩ kĩeha rĩ, nĩ mũgambo ũrĩkũ waragia? Tareke hũthĩre kiugo andũ mahũthagĩra. Ũngĩigua kĩũndũ gĩekĩka kĩnene, andũ aingĩ nĩ marĩ irumi mũno tũnua-inĩ twao. Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru. Tigana nacio, mahana ta magui. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ũtungata thĩinĩ waku, tigana nacio, nĩ ndaimono. We nĩ mũgambo ũrĩkũ ũririkanaga? Arutwo maririkanire kiugo kĩa Ngai tondũ mareretwo na kiugo kĩa Ngai, makũrĩte na kiugo kĩa Ngai, mathomithĩtio kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩndĩrerwo nĩ kũrĩ kanitha ciendagia mĩtu na njahĩ. Ona kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire athondekagĩra kanitha, agĩragĩra ciana ciake kanitha ndori. Mũtumia tũraria nake wĩ bũrũri wa Amerika, agĩraga ndori kũndũ cigagwo thaka mũno cia kanitha, na nĩ ethaga gastoku. Anjĩrire ageretie biacara nyingĩ mũno, no gũtirĩ ũrĩa yamwĩtĩkĩra. No rĩrĩa akindĩririe kiugo-inĩ kĩa Ngai, agĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ici nĩ irenderio kũu, irio icio nĩ irenderio kũu, maũndũ macio nĩ marenderio kũu. O kũu kanitha-inĩ icio no cio andũ matunyĩirwo ploti ciao, no cio andũ maheneirio magatunywo mĩgũnda yao, no cio andũ maheneirio magatunywo ciana cianake na cia airĩtu. O kũu biacara-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. No nyende kũmenya mĩtu ĩyo mwandĩkaga atĩa? Unga from Kenya $200, jahe from Kitui. No nyende sukari from Mumias, sugar from Mumias. Ndio mwana Kenya, Mumias ni Kenya. $400. Mwambĩrĩria wa biacara ĩyo nĩ mũrume, nginya mũgũri kũu nĩ mũrume. Githĩ ndiamũthomeire maandĩko? Mũnabii wothe wa maheni na andũ arĩa mamumaga thutha nĩ arume. Bwana asifiwe sana. Ona korwo yambĩrĩirio nĩ Archbishop, the founder wa kanitha ũcio nĩ mũrume. Nyũmba yawa ti nyũmba ya thogora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũmba yawa ti nyũmba ya thogora. Mwatigie gũthiĩ gũthimĩrwo nguo kanitha, ũkerwo ũrute nguo thimwo wega. Kitenge from Tanzania. Bwana asifiwe sana. Nyũmba cia Ngai hanĩte ngurunga cia tunyani. Nyũmba ya awa ti nyũmba ya thogora. Nyũmba ya Ngai ti nyũmba ya thogora. Ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Nĩ wega ũigue na ũmenye na ũnyite
wewe wendagia mitu na njahi na sukari from Kenya, from Nigeria, kitenge from Ogao, icio muri arume, ona inyuĩ mũteng'eragĩra kuo muri arume. Inyuĩ agaratia aya aritu kai murogetwo no murogete, mwambĩrĩirie na kĩgoco, mwambĩrĩirie na worship, mũgĩcoka na praise, na kiugo kĩa Ngai gĩgĩtherema, mũkĩingĩria biacara. Ũguo mũrigĩtie na mwĩrĩ, na nĩ hĩndĩ kanitha ũrabatarania, nĩ hĩndĩ kanitha ũragĩrwo. Igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ kũrĩ nyũmba ya Ngai, na nĩ kũrĩ nyũmba cia gũkomborithia na nyũmba cia biacara. Igũrũ nĩ rĩũĩ. Tarora mũndũ ta Good Samaritan, maandĩko moigaga atĩ atwarirwo nyũmba ya ageni, tondũ igũrũ nĩ rĩũĩ nĩ kũrĩ nyũmba cia ageni. Tarora mũndũ ta Mariamu, akĩgĩa Jesu Kristo, akorirwo nyũmba cia ageni ci njihũru. Igũrũ nĩ rĩũĩ nyũmba cia ageni nĩ ituĩke cia ageni. Ariũ na ithe witũ, na Good Samaritan agĩthiĩ akĩrĩha ciringi, akiuga menyagĩrĩra mũndũ ũyũ o nginya rĩrĩa ngacoka. Nĩ kũĩkaine gwĩ kanitha, na nĩ kũĩkaine kwĩ nyũmba cia ageni, na nĩ kũĩkaine kwĩ nyũmba cia kwendia mĩtu na njahi na maũndũ marĩa mangĩ. Ĩno tiganai nayo, ariũ na ithe witũ, ĩno tiganai nayo. Nĩ kũrumithia rũciaro rwanyu, nĩ kũnyararithia wĩra wa moko manyu, mwene kũng'aũrania metha hau arũngiĩ na mũcarica na mũhĩndwa kuohore. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩimagine ũkĩrumia ngari yaku atĩ wathiĩ kuoya mũtu wa kanitha, tianga nĩgetha mbeca cigane anga cia gwĩkĩra pastor tena development ya kanitha. Mwene wĩra ũyũ kaĩ oimire kĩgongona-inĩ akĩremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra. Ka Ngai ũyũ aremirwo nĩ gũtũmanĩra andũ ake, ka igogo ciathirire iria ciatũmagĩrwo Elijah. Bwana asifiwe sana. Niĩ mũtingĩmakio na mũngĩaga kũhotha na mũngĩaga kũruta, ndimakaga, to ti inyuĩ mũhete wĩra. Ũrĩa wohete wĩra nĩwe njũragia. Baba, ira rĩ ndirahũthĩrire tigiti wakwa, niwe nyandĩkagĩra marũa. Kawĩtĩkio witũ wĩkũ, ariũ na ithe witũ? Nĩ ndĩrekire ũndũ mũna mũna, kana nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna mũna, na ndingĩthiĩ ũtarekereirie indo cia wĩra. Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ka Ngai ũcio twatwarire kũ, ariũ na ithe witũ? Ngai ũyũ hoyagwo na ageka maũndũ manene. Ũmũthĩ ũyũ Jesu nĩ kũhũnia hũnagia kĩrĩndĩ kĩingĩ, arũme ngiri ithatũ, akamahonia akamahe mĩgate. Ũmũthĩ ũyũ kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kũhũnia kĩrahonia mũtungatĩri. Mũtungatĩri ndangĩhera mũndũ kĩndũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrahũnio nĩ kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. No Jesu ũyũ tumaga thutha, Jesu ũyũ twaragia ũhoro wake, niwe wahũnagia arũme ngiri ithano na ciũngũyũ nyinyi na mĩgate mĩnyinyi. No ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhũnia na mũndore wega, na njĩkĩre kĩratũ gĩa sapsuta gĩikarĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. No ũkaroragwo list-inĩ, kana nĩ ũrutire gĩcunjĩ gĩa 10, kana nĩ ũrutire first fruit. Wakorwo ũtarutĩte ũkarandũrwo ta mũthũkũmaga na mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ, mũigue, mũnyite na mũthikĩrĩrie. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
Ũmũthĩ ũyũ ti ahunjia aingĩ mangĩhũnĩrio na andũ 5. Tondũ nĩo marenda kũhũnio. Ngai witũ atũririkane mũno. Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ twagarũranirie? Mweneguo nĩ aroka kũng'aũrania metha. Mweneguo kũrĩ ũndũ ũrĩa aroka gwĩka ariũ na ithe witũ. Mweneguo ndarĩ biacara-inĩ, we nĩwe wĩ biacara-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhotanĩre. Na Ngai witũ atũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na warutwo ake makĩririkana atĩ nĩ handĩke atĩrĩ, nĩ kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku gĩkandĩa. Wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩguo kanduta thĩ ĩno. Tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiũkenera. Athamaki athĩ matiũkenera. Afarisai na andĩki marũa na Humenayo matiũkenera. Atungatĩri matiũkenera. Na ndũkanarute wĩra wa Ngai ũkĩenda kwendwo nĩ andũ. Ruta wĩra wa Ngai wendwo nĩ igũrũ. Tondũ Jesũ oigire njũkĩte nĩgetha ngocithie awa ũrĩa wandũmire. No ngĩruta wĩra wa Ngai ũgocithie Ngai, ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩ theru. Na ngoro yaku nĩ ĩkoragwo na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, nao Ayahudi magĩgĩcokia makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu rĩ, tondũ ũreka maũndũ maya rĩ, kĩmenyithia nĩ kĩrĩkũ ũgũtuonia? Bwana asifiwe sana. Kĩmenyithia nĩ kĩrĩkũ ũgũtuonia? Ũreka maũndũ maya na hinya wao. Nũ ũkũheire marũa magũka gũthũkia ndũnyũ? Nũ ũkũheire marũa magũka kuga nyũmba ĩno nĩ ya thoguo? Tũngĩmenya atĩa biũ nĩ ya thoguo? Kora thaka na Ngai. Nĩguo mamwĩraga. Bwana asifiwe sana. No macio nĩ magĩcokeretwo nĩ Mariko na Mathayo. Atĩ mũndũ ũyũ ekũruma Ngai, areita mũrũ wa Ngai. Pilato he hĩndĩ oririe Jesũ, we nĩwe mũrũ wa Ngai? Jesũ akĩmũrora. Akĩmwĩra, we nĩwe woiga. We nĩ woiga. Noguo woiga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩ Ngai na nĩ ũkanyona. Bwana asifiwe sana. Magĩcokia makĩmũria, rĩu rĩ, ũreka maũndũ maya rĩ, kĩmenyithia nĩ kĩrĩkũ ũgũtuonia? Ti wĩna hinya ũcio ũroiga. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 19. Nake Jesũ agĩcokia ũhoro akĩmera, thariai hekarũ ĩno, na mĩthenya 3 nĩngamĩcokia igũrũ. Na haha ũnyite mũno, tondũ haha andũ nĩ mogoraga. Nĩkĩo nyendaga tũgathoma kiugo gwa kiugo. Reke ngũcokerere kahora ũnyite. Nawe ũmenye ũrĩa ũtũire ugĩte. Nake Jesũ agĩcokia ũhoro akĩmera, thariai hekarũ ĩno, na mĩthenya 3 nĩngamĩcokia igũrũ. Ũyũ nĩ ũrathi na warĩtio nĩ Isaia. Mwathani arogocwo. Na Isaia warĩtie na njĩra horeru wega mũno. Hekarũ ĩno ĩrarũgamĩrĩra mwĩrĩ waku, tondũ mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai.
Tharia mwaka ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ waguo nĩ ndaimono na nĩ ũkatũũra igũrũ. Ĩtĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maku na nĩ ũkona Ngai. Ĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa ũtheru wa Ngai na nĩ ũgatũrania na Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩnĩ ũyũ nĩ muona wĩra ũyũ tũraruta. Nĩ kũrĩ andũ me haha ta itugĩ cia kũnyitĩrĩra nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Nĩ muona wĩra ũyũ tũraruta. Nĩ kũrĩ andũ me haha na mĩcare ya kũratha nĩgetha ũgwe ndũkae kumĩra. Haha twĩ na arutwo mĩthemba yothe. Judasi eho, Toma eho, na roho wa Toma nĩ ũkoragwo kuĩte andũ aingĩ mũno. No nĩ ndamũtarĩrie na ngĩmwĩra gĩtũmi ndangĩetĩkirie Petero. Mwathani arogocwo na ndangĩetĩkirie Jakubu. Niĩ Toma ndĩmũcapotaga igana kwa igana, tondũ nĩ atũmire Jesu eyonithanie harĩ we, akĩmwĩra Toma, ũka reke wĩyonere Jesu na maitho maku, reke wĩiguĩre Mwathani na matũ maku, reke wĩhutĩrie Jesu ta Toma. Tigagai kuga atĩ ũcio ndetĩkagia hana Toma. Arĩ ũrutani-inĩ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, arĩ ũrutani-inĩ wa mahinda ta maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũthĩ ũngĩgĩtĩkia Petero rĩ, ũrĩa wĩho rĩ, na nĩ mũici wa mĩgũnda rĩ, githĩ ti wĩyonere Mwathani? Ũngĩgĩtĩkia Jakubu ũrĩa wĩho rĩ, kana wĩtĩkie Zekaria ũrĩa wĩho rĩ, na nĩ mũhoi wa mĩhianano rĩ, githĩ ti wĩyonere Mwathani ta Toma? Wĩcarĩrie Mwathani. Toma ecarĩirie wake. Toma ecarĩirie wake. Nĩ njĩrĩgĩte kũmũthomithia ũhoro ũcio wa mũrũ ithe witũ Toma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kũng'ong'ora kwa Ayahudi. Nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ, ĩninĩte mĩaka 46 ĩgĩakwo. Bwana asifiwe sana. Nawe githĩ ũkamĩcokia igũrũ mĩthenya 3 ĩrĩke? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũraria ũhoro wa kĩ? Kanitha ũyũ tũwakĩte mĩaka 46. This is a very, very serious investment. Noroka gũthaka na wĩra wa mwaka ona ũtarĩ mũciare mwanake rĩ, hekarũ ĩno yambĩrĩirie mĩaka 13 mbere. Twamĩakĩte mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Na woka kwambia kuga ũmĩtharie ũmĩake na mĩaka 3 na thikũ 3. Andũ makĩendaga kuga ũgũrũki nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ makĩendaga kuga gũthũka mũtwe nĩ kũrĩkũ? Thikũ ici Ini uramenya miaka 46 ina thikũ cigana? Miaka 46. Imwe kokoragwo na thikũ cigana? 360k. Ucokere ugie ati we ni thikũ ithatu. Ai. Mũndũ ũcio akĩbatie gũtwara igoti-inĩ immediately. Ewa kire disaster. Mwathani rogocu. Kenya gũkũ twana no horo. Kwĩhĩndĩ kambeni ciekagwo na ndege.
ukona ndo mararekerio mbeca kuma na iguru. Ati niĩ no hote kũhũnia Kenya yothe. Uthamaki ũcio thiragĩra hau. Uthamaki wa mwĩtĩo thiragĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria arĩa makĩrĩ akũrũ ta niĩ Kenya na meroragĩra kambĩrĩ no maririkane gĩtiribũ kĩu kĩa mũndũ wetagwo Livondo. Ngai witũ nĩ mwega. Nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ ĩninĩte mĩaka 46 ĩgĩakwo. Nawe githĩ ũkamĩcokia igũrũ mĩthenya 3 ĩrĩke? Matianyitaga. Nĩ mũgũtharia mwaka ũyũ thĩinĩ wakwa, ona nĩ mũkũnyamba mũtharabai-inĩ, nĩ mũkũnyarira inyuĩ Afarisai hinga ici, nĩ mũkũnjũraga, nĩ mũkũngera ngero, ona nĩ mũgũtharia mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, to mũtirenda kũigua ma. Nĩ mũkũmomora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa to nĩ ũrathi njũkĩte kũhingia. Na niĩ nĩ niĩ hekalu ĩrĩayo. Hallelujah. No thutha wa thikũ 3 mũkona ndũgamĩte mbere yanyu. Thutha wa thikũ 3 muoyo ũyũ wakwa nĩ ũgwakĩka rĩngĩ, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũkũriũka rĩngĩ. Thutha wa thikũ 3 kũrĩa mwathinĩkanirie nduma-inĩ mbĩrĩra-inĩ no ngoima kuo. Kĩara gĩkĩ mwanyitire mũkĩnjikia nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma na kũng'aũrania biacara cianyu na mawaganu manyu. Gũkũ mwanyitanire mũkĩnjikia mũgĩtharia mwako ũrĩa wakĩtwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wakwa nigetha kiugo kĩa Ngai gĩtikahunje. Rũciũ thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ no ngũriũka nyume kũrĩa rĩaku. Ona nĩ mũkwandĩka thigari cirigĩrĩrie mbĩrĩra na iheo mbeca nyingĩ mũno thigari cirĩ ũhoro. Muona ariũka-rĩ mũkoiga nĩ arutwo ake maraũkire maramũiya, marahenania nĩ ariũka. Ũguo Afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai nĩo mambĩrĩirie maheni ma kĩgongona. Thiĩ uge nĩ wahonio, thiĩ uge nĩ wariũkio. We Mama Elijah, thiĩ uge Mama Elijah nĩ ariũkio. Mama Rosa, thiĩ uge nĩ wariũkio. Rosalinda Kamene, we nyina wagethire waithĩra, thiĩ uge. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. No ririkane arutwo haha nĩ mehereire mbara tondũ nĩ maririkanire maandĩko mandĩkĩtwo nĩ Daudi. Na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkwenda tũturie Daudi rĩu tondũ aheagwo kategori ya mũthamaki, no Daudi arĩ mũnabii wa Ngai. Akuĩte nĩ niĩ ndĩmũheaga crown 2. Arĩ mũnabii, arĩ mũthaithi Ngai, arĩ mũndũ wa worship na arĩ mũthamaki. Kwĩ hĩndĩ ndataraga ũrĩa Daudi atariĩ ngĩmũhe crown ta 7.
Bwana asifiwe sana. Ngimuhe crown ta mugwanja. Muthaithi Ngai. Guthaitha Ngai. Mugoci Ngai. Muthamaki. Munabii. Tondu maundu maingi maria macokeretwo ibuku ria Thaburi ni anabii na kiririkano giki kieru ni kumakonge maka. Bwana asifiwe sana. Ungimutaro nawe tondu riu mundu mugina ni uhigite ni ukumenya hari ungimuiga na wone ari na crowns nyingi muno na ari muthaithi Ngai o ati ni atigagirira muraika ni acomora ruhiu githi tutithomete maandiko macio hindi Arauna na Mujebuzi akenyihiria Ngai agathaitha Ngai akaria ciugo ndito muraika ningi agathwo akerwo acokie ruhiu njora ucio ni mundu wari na hinya muingi muno na ni akuite kigongona kia Ngai ari na full presence of God ndiri hande yari na gatithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha. Uguo ruto makiririkana he rwimbo-ini rwa Thaburi he ciugo ciaritio thiini wa Thaburi he kiugo kiritu kiaritio thiini wa Thaburi to kiu ni kiugo kiritu. Bwana asifiwe sana. Ati ni handike atiri nikio kiria ndina kio kia nyumba yaku gikandea. No ririkane ona Daudi ari na kio muno thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ari na kio muno na ngwire Daudi ahotanaga niki? Daudi ahotanaga ni tondu wa uruti wa magongona. Ni ahotanagirwo muno ni Ngai ni tondu wa uruti wa magongona. Ni amenyaga kiria Ngai abatarite. Ni amenyaga undu uria Ngai arenda. Tondu atwaranaga na Ngai gutwarana nake. Ndungiatoririe Daudi na kuruta magongona. Na nikio kuona na Muriu Suleimani arambiriria na igongona tondu ni akorete kwao makirutwo magongona. Arambiriria na kuhe Ngai. Igongona rikirutwo ni Suleimani nginya iguru rikiambururuka. Rigituma na thiurie mundu ucio nikie kwenda kuheo. Guoko-ini kwa Ngai kwanyitite ugi. Kwanyitite umenyo, kwanyitite utauku. Etia ugi ona noguo wi haha akinengerwo ugi. Na wikuhe ugi waheirwo tonga wa mithemba yo. Mwathani arotuiguirira tha. Niwe ringi tutimenyaga kiria turahoya kana kiria turenda. Niwe gukiruta igongona riothe ukamenyaga kiria urenda. Teru andu ingi aria mehokekete na magongona ma fast fruit ni ubatie kumenya kiria urenda. Tondu Friday niguo tugakorwo tukirikiriria igongona ringi na ritwaranaga wega muno. Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani ni twaruta magongona maitu ma maciaro ma mbere na twaruta na ngoro theru na meciria matheru. Aria matarutaga tiganai nao. We ruthiriria haku no rugame haku. Na ndukarute fast fruit ya maheni ruta uria yagireire. Ndugoke kuruta ciringi 50 hau andike ni fast fruit na uheagwo mucara wa ngiri. Asa. Bwana asifiwe sana. Igongona riothe uraruta mbere ya Ngai ni ubatie kumenya na gutaukwo niki urenda. Na kwa Ngai gutiri igongona ria tuhu na gutiri wira wa tuhu. Ngai witu ti muria nguru.
Tiurute igongona rĩaku inene no coke ũtũũre o hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo. Nĩkĩ ndĩrenda maandĩko maroiga atĩ ithuĩ no arutwo nĩ kũmeditate mameditate makĩririkana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Ngai ũrarathima wĩra wa moko maku nĩ Ngai ũrĩkũ? Ngai ũrarutĩra maciaro maku ma mbere nĩ Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrathimanaga? Niĩ ndingĩkugĩra ũrĩa ũrenda. Niĩ no confirmation. Na ngagũcainĩra ũcio nĩ aruta ciake. Ngai mũrathime. Waroria igongona rĩu na igũrũ kũrĩ Ngai, warĩthũngũthia ũrĩa maandĩko moigaga. Ũrĩa maandĩko moigaga. No nyite mũno magongona ma maciaro ma mbere. Ona mũthenya ũcio wa Friday matirutagĩrwo ithandũkũ. Isiraeli mamakuaga na ciondo. Mũthĩnjĩri Ngai akanyita kĩondo kĩu agathũngũthia. Mwathani arogocwo. Arĩa mekũraihu na arĩa megũkuhĩ ũrĩa tũgwĩka noguo kũu kwanyu gũgũikara noguo gũkorwo gũtariĩ. Rĩgathũngũthio. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩa maciaro ma mbere rĩngĩthũngũthio nĩ moko matheru, rĩrutĩtwo nĩ ngoro theru, uge ũrĩa ũrenda, Ngai nĩokaga. Niĩ nĩ nyonete Ngai akĩrathima andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete Ngai akĩambararia andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonete andũ aya makĩririkana wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na ithe witũ. Na ndũgetĩkĩre kũrigia. Ndũgetĩkĩre kũrigia. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ ĩninĩte mĩaka 46 ĩgĩakwo, nawe githĩ ũkamĩcokia igũrũ mĩthenya 3 ĩrĩke. Kamũra-inĩ ga 21, nowe nĩ hekarũ ya mwĩrĩ wake agwetaga. Matiataũkirwo. We nĩ hekarũ ya mwĩrĩ wake aragia ũhoro wayo. Ndũgaikare ũrigĩtwo ta Ayahudi aya. Nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ? Ndũgaikare ũrigĩtwo ta Ayahudi aya, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ndũgaikare wĩ mũritu. Nayo nyũmba ya Ngai nĩ therio. Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ therio. Nĩ tiga gũkorwo na roho wa ng'ombe. Tiga gũkorwo na roho wa ng'ombe thĩinĩ waku to wĩ mũndũ. Tiga gũkorwo na roho wa ng'ondu thĩinĩ waku tondũ wĩ mũndũ. Tiga gũkorwo na roho wa ũici thĩinĩ waku tondũ wĩ mũndũ. Na nĩ hekarũ ya Ngai. Ũguo nĩguo Jesũ aragia ũhoro wa hekarũ ya mwĩrĩ wake. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkorwo na roho wa ũnyamũ thĩinĩ waku. Tiga. Tondũ wakorwo na wendia na ũgũri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tiga ũguo. Ona ũngĩmenya mũndũ athiĩ agũra mũtu kanitha kana agũra cukari kanitha kũu rendio, oke akũhothere mwĩre ĩhĩ ũyũ ndikuoyani. Nĩ njũĩ kũrĩa cukari wendagio. Ndĩrahũrĩirwo mbica nĩ mũtumia ũmwe. Aranyonia kanyũngũ aheirwo. Kana ndingĩmĩona thaa ici to message nĩ nyingĩ.
Ngai amũrathime inyuothe ndona message cianyu. Maroiga message iyo ina ruo. Bwana asifiwe sana. Ndikane ngona message iyo. Moragĩirwo nyũngũ akĩoya tũnyũngũ tũna gake ka mũthuri na kanyũngũ kamwe kapisi agũraga na $1 gake ka mũthuri nĩ ũira araruta ka mwanake wake ka mũirĩtu wake. Mũthenya ũrĩa ainũkire natuo agĩthiĩ akĩmenya egũgaikia thuti-inĩ ya mũthuri. Bwana asifiwe sana. Harĩa mwanake akomaga egũthiĩ gũikia kũiga gĩtanda-inĩ kĩa mwanake. Harĩa mũirĩtu akomaga egũthiĩ kũiga gĩtanda-inĩ kĩa mwanake. Rũcinĩ rũmwe mwanake magĩcokanĩria na ithe thutha wa kĩndũ mathaa matanyihĩire 72 thutha wa kũiga tũnyũngũ na nĩetereirio nĩ wĩra wa nyũngũ na nĩeharĩirie tondũ ndaretĩkia Ngai aretĩkia nyũngũ ici aheirwo nĩ mũtungatĩri. Mathomete maandĩko thĩinĩ wa Isaia 30 gũtaũra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wothe wĩ Isaia no gĩthiĩ kũmũria megũkwĩra nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngũmũthomithia wothe itekũhithĩrĩra tondũ nĩ kĩo kĩa nyũmba ya wĩra wa Ngai gĩkandĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwanake atarĩ acokeria ithe amũcokeirie mũthenya ũcio. Mũthuri ũtarĩ wa gũtha mwana agũthire mwanake ũcio ũru mũno na nĩ mbara ĩkuo nditũ. Mũtumia arerwo nĩ mũthuri nĩwe wonetie ciana ake maũndũ maingĩ korogoco. Mũtumia aranjĩraga ndarĩ ona mũthuri wake akĩbehave ũguo aroimire arathiĩ. Ndĩramwĩra nĩ ũrogi mwaheirwo wa gũthũkia mĩciĩ wa kwananga ciana. Koro ũrĩa mũrahitha indo ici atĩ imũtongorie nginya mahĩndĩ ma ngũrwe na maguta ma ngũrwe nĩguo mũrehithĩra kiugo gĩkĩ ngoro-inĩ noguo kĩngĩmũhe thayũ noguo kĩngĩmũhonokia. Nyũngũ ndĩngĩmũkũra aranjũria njĩke atĩa mũhunjia. Tũrakĩaria mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kuma rĩrĩa ndaingĩririe tũ pieces tũu gwakwa nyũmba nĩ ndaimono ndaingĩririe ti Ngai. Nĩ nyonete ruo. Ngai ndũkanareke ndutĩrwo ũira atĩ kuma rĩrĩa ndahakirwo maguta macio maũndũ makwa nĩ mahotomire. Ngai rũagĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Anjĩra mũciĩ wakwa anjĩra hoera mũciĩ wakwa nĩ gũthira ũrathira. Mũthuri aroimire arathi mwanake aroimire arathi ndigĩtwo na mũirĩtu nake aranjĩnyitĩra haha kũnjĩra nĩndenda kũnina ithe nĩndenda kũnina mami maũndũ marĩa wĩkanagia nĩwe ũĩ na kũu nĩwamenya ciana itikĩhutagio we kũrĩ watho. Kũu moinire watho wa Ngai tene ti hĩndĩ moina watho wa Ngai woinirwo tene. Ciana ciĩgiĩ maandĩko moigĩte ndũkanaigĩre mwana rũthanju thĩ. Kũu watho wa Ngai woinirwo tene. Ũrohutia kana kwanja kajuaji ũgwĩtĩrwo 9111 ciĩtagwo atĩa icio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ maũndũ tũroya tũkamehoka tarĩ mo Ngai no ti mo Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ tũroya tũkamehoka tarĩ mo kiugo kĩa Ngai no ti mo kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nĩ kĩrĩ thayũ nĩ kĩrĩ gĩkeno nĩ kĩrĩ kuohora na nĩ kĩrĩ ũtonga wakĩo. Na message imwe nĩ ndĩrĩciĩkagĩra haha ni no ngo ndirĩkagĩra ũrĩa wandĩka. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhoka indo icio. Ngai ndarĩ thĩinĩ wacio. Nĩ kũrĩ ũngĩ wanjĩrire atũmanaga maguta ma ngũrwe Kenya na he harĩa magĩragwo
agatumirwo. Icio nĩ ngai cia mĩhianano. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, na tondũ ũcio arĩkia kũriũkio akoima kwĩ arĩa akuũ, arutwo ake magĩkĩririkana atĩ nĩoigire ũguo, magĩgĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwandĩke, ona kiugo kĩu Jesũ oigire. Aya marathiĩ na mbere na kuongerera wĩtĩkio, marathiĩ na mbere na kũgĩa hinya, onawe thiĩ na mbere na kuongerera wĩtĩkio na kũgĩa hinya. Kwanja waingĩigua nĩ wainũkirie nyũngũ ingĩũka Amerika ihenya kũruta nyũngũ ĩyo kũrĩa waigire. Bwana asifiwe sana. Mwĩhokei Ngai. He hĩndĩ nderĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Simon wa kũrĩa Gĩthũngũri, te he mũthuri woragĩire andũ nyũngũ gwake makuire othe, magĩgĩa na mathĩna maingĩ. Message ĩrĩa haditharagia message na nĩ ũmwe witũ mũno mũno, na Ngai akũrathime Simon. Agĩũka kũnyua iria rĩmwe Gĩthũngũri, njikarĩte thĩ hau hakunja njũke nyue karia wega na tũnyeni tũrũrũ na kanyama gacine wega, thiĩ hũne njoke nyinũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ ũcio arĩkia kũriũkio akoima kwĩ arĩa akuũ, arutwo ake magĩkĩririkana atĩ nĩoigire ũguo, magĩgĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwandĩke. O thĩinĩ ningĩ wa Thaburi, thĩinĩ wa Johana, thĩinĩ wa Korinitho, hau hena maandĩko maingĩ ona matarĩ reference-inĩ. Bwana asifiwe sana. Magĩgĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwandĩke, ona kiugo kĩu Jesũ oigire. Mwathani arogocwo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 23. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ kũu Jerusalemu bathaka-inĩ hingo ya gĩathĩ, andũ aingĩ makĩĩa kwĩhoka rĩtwa rĩake, mona ciama ciake iria ekaga. No Jesũ we ndaigana kwĩhoka ũhoro wao. Haha nĩ tũgũthoma hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ndehokire ũhoro wa andũ, ehokire ũhoro ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai oke aheane. Ndaigana kwĩhoka ũhoro wao nĩ gũkorwo nĩoĩ andũ othe na nĩoĩ andũ ũrĩa mahana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ ndirikanaga ona ithuĩ kwĩ mũtumia watũkorete kũrĩa na Reverend agĩtwĩra we ona nĩoka nayo, niĩ rĩ ona mũtikũgũra yanyu. Tũkĩmũria ndũ, nyũngũ nĩndoka nayo ĩrĩa kũnjũragĩra nĩ ũndũ wa ciana ici, na nĩndoka na ĩngĩ ũnjũragĩre, mũiru wakwa nĩ arangia mũno akua ta nyũngũ ĩyo. Ngĩmũria atĩrĩrĩ atĩ narĩ na igongona rĩake, augire ndĩna ngiri ciakwa haha mũgwanja ta igongona na nyũngũ ici, ndĩrenda ũrutĩre mũiru wakwa ũmũragĩre nyũngũ akue, ndĩhe ngiri ici mũgwanja. Ndambire kũmwĩka counseling, ngĩmwĩra oragani aingĩ me kamĩtĩ-rĩ mabatiĩ kũrekererio, we ũingĩre kuo. Akĩnjũria atĩ wanjĩra atĩa mũhunjia? Ngĩmwĩra we ũgũthiĩ kamĩtĩ rũcinĩ we. Tondũ andũ meciranagia ũru, andũ meciragia kũgera na ngero. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndetĩkĩtie ndangĩamũkĩra ihoya rĩa ũru, ona arĩ thũ yaku, ona oigĩte thĩinĩ wa maandĩko ndũkanakenerere rĩrĩa thũ yaku ĩraherithio. Ndũkanakene, ndũkanoigereke mone ũguo, aca ndũkanakene. Na niĩ hũthagĩra maandĩko okorwo nĩ maregete, onokorwo wĩ thũ, ndona no ambĩrĩrie ihinda rĩa kũherithio mbatie kũhera na kwĩra Ngai ririkana, ririkana. Bwana asifiwe sana. Mũtumia aroka
orage muiru wake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na no nginya mũkaheo rĩngĩ mabenina nĩgetha Sara mũndũ gwĩtwo etagwo Hana akonekana. Ũkarũgama wega Ngai-inĩ. Tarĩu atumia arĩa njũĩ marũgamĩte wega Ngai-inĩ piũ nĩ kũinainio nĩ mabenina rĩ. Tiga nĩ ũtangĩmera Mwathani arogocwo rĩ. Benina rĩ. Ito Benina ti mũhonoku. Noire Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio akarikĩra nginya kiugo-inĩ. Hallelujah. Ngai arotũteithie. Nĩ tũkũingĩrĩra cia mĩciĩ hanini, no ti ũmũthĩ. Jesu ndaigana kũigua ũhoro wao tondũ nĩoĩ andũ othe na nĩoĩ mĩtugo ya andũ. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndabataragio nĩ kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ, amu we mwene nĩ oĩ ngoro ciao. We ndabataragio. Jesu ndabataragio kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ erwo ũyũ nĩ mũici wa ndora, ũyũ nĩ mũici wa ciringi, ũyũ nĩ broka wa ng'ombe. Nĩoĩ, alikuwa anajua. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajua. Tendaga kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩoĩ andũ othe. Mwathani arogocwo. Ndatumwo kũrĩ inyuĩ nĩ maitũ wa kĩgongona. Nderwo atĩrĩrĩ, andũ acio mere magũrĩre hama ya gũthiĩ kĩhunjio kĩa nja. Wanjĩra te mwarĩ wa ithe witũ, reke thome ndigathiĩ ũrĩa gũtarĩ. Niĩ njugaga ũrĩa, tafadhali uniombee pesa ya tent ya crusade kwa members a mahoya ma hwaĩ-inĩ. Andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ twamũhoya mbeca cia crusade. Bwana asifiwe sana. Tent ya crusade kũrĩa tũrathiĩ ma crusade. Tũrarĩ na Ikuru, he kũrĩa tũrorete mweri wa 2, mweri wa 3, mweri wa 4 tũtigũtigithĩria. Na tondũ nĩ wĩra mũritũ ũraruta na nĩ wĩra wĩna hinya wa Ngai, tũhoerei Ngai mũno. Tondũ tũgũthiĩ matũũra kwaria ũrĩa Ngai arenda. Tutigĩtũra tu ona ndirĩrio nĩ Margaret wagatwara njĩra. Andũ ngĩtũra wiganĩire hau studio, no nginya ũthiĩ na kũnja. Bwana asifiwe sana. Na ndirakena mũno, it's a challenge. Rĩngĩ twaragia na inyuĩ ngoiga andũ acio nĩ maramenya ũrĩa maranjĩra. Ni confirmation. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩ hĩndĩ mũrĩ njaga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, mũnyone handũ ngiurĩrwo nja na kaburi, kana mũnyone handũ na kaburi nĩ tondũ wa riũa. Hama ici nĩ irabatarania, maũndũ maya nĩ marabatarania, na namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982 kana 0722 475 44 kana 0720 44 34 64 kana pay bill number 400 1981. Tondũ wĩra ũcio wothe no nginya tũrute na indo icio ciothe no nginya tũkorwo nacio nĩ ũndũ wa kũgitĩra macini, nĩ ũndũ wa gũkĩgitĩra pulpit na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo wĩra ũcio ndatũmwo nĩ maitũ wa kĩgongona anjĩra ndĩmwĩre ũguo. Noguo nĩguo ndamwĩra. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩgũra hema icio na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩruta wĩra ũcio na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩrĩra na mũtũhoere mũno, mũtũnyitĩrĩre mũno tondũ nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria. Na Ikuru nĩ tũrarĩ kuo wega arĩa twanyitanĩire nao, na Ngai witũ nĩ atũteithirie aratũhonokeria athuriana na athuria ciana me guoko-inĩ kwa Ngai. Kũu nĩkuo gũcaria mĩoyo, nĩguo ndĩrerirwo nĩ Margaret Gatua na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ hau ũngĩenda gũtũnyitĩrĩra, ti ũngĩenda, nĩ gwathana ndĩrathana, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani nĩ abatairio nĩ mbeca icio ciaku. Ngai nĩ abatairio nĩ ciringi ĩyo yaku, nĩ ndore ĩyo yaku, nĩ euro ĩyo yaku.
Ngai nĩ abatairio nĩyo. Niĩ njĩtagia na hinya tondũ ndĩ na hinya na wathani, na nĩ niĩ mũthee wa mũciĩ. Mimi ndiye mzee wa boma. Mbeca icio ndĩracibatara ithiĩ ikarute wĩra wa Ngai, itingĩrorio kũndũ kũngĩ, ikũrorio wĩra-inĩ ũrĩa ciathĩrĩirio. Kũrora andũ a wĩra, ngari, maguta, maũndũ marĩa mangĩ. Na ndingĩthiĩ gũkoma gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba twĩna mũtumia wakwa atĩ nĩ ũrĩa tũhonokete, nĩ tũgakoma mũkawa mwega wĩna macuka ma hwaiti, kapeti cia hwaiti mwena. Ngai witũ ti mũthĩni na andũ ake ti athĩni. Ti ngathiĩ ngakomaga kanyũmba ka ciringi 300 ndĩraiguire gagĩtwo ga Gĩthogoro na kũu Naikuru, atĩ ngakoma Gĩthogoro, kanyũmba ndĩrarĩo nĩ ngũngũni, ngĩũka kũhunjia kĩgongona-inĩ ũguo hana kĩrĩa. Nĩ ngakoma kũndũ nginya ndĩrarangĩrwo nĩ wĩita na wĩitares. Amen. Andũ aya kanitha ũyũ wa Ngai makĩrĩ atongu, inyuĩ mũkĩrĩ itonga, mũrĩ andũ arathime, mũngĩenda rĩ no mũrute wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti mwĩcirie atĩ gacati karĩa ngwĩkĩra rũcinĩ noko ndĩrĩkĩra hwaĩ-inĩ, ngĩkinya harĩa kĩgongona-inĩ gĩa ũtukũ gagakoragwo kahana kĩrĩa haha, thumu wa mborea haha. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti mũthĩni na ti Ngai wĩ gĩko. Kwanja wĩ mũtungatĩri ũngĩrũgama kĩgongona-inĩ ũkĩnunga thigino, gũtirĩ presence ya Ngai yonekaga. Okorwo ũndũ ũyũ ũmenye ũguo. Maũndũ mangĩ nĩ mũrabatara kũmenya. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na project ĩyo ĩna maitũ wa kĩgongona ya kũgũra indo icio. Ngai witũ nĩ amũririkane, tũnyitanĩre na tũmwĩraga nĩgetha mũhande, tũmwĩraga nĩgetha mũigue, tũtikae gũkĩrathimirwo tũrĩ ithwiki. Ngai amũrathime mũno mũno. Mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma Monday prayers, na nĩguo tũgakorwo kũrĩa Njetha-inĩ, nĩ tũgakorwo na igongona ritũ rĩa gũthũngũthia, igongona ritũ rĩa first fruit, kũrĩ marutĩte marĩtwa manyu no mo tũgaikia kĩondo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mahũthĩrĩte paybill number, marĩtwa manyu no tũkakĩmaikia thimũ-inĩ ĩyo, arĩa me akaunti-inĩ marĩtwa manyu no tũkamaikia kĩondo-inĩ, ũguo tũkamathũngũthanĩria hamwe mothe. Ũhoro ũcio twĩre Ngai nĩ thengiũ na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mũthenya wa Friday Ngai witũ nĩ atũteithie na ũtumũre kiugo, ũririkane nĩ twahoete nyũmba, nĩ twahoete mĩgũnda, na no twaingĩra mwaka-inĩ ũngĩ. Ngai ndũkareke ihinda ta rĩrĩ rĩgĩkinya tũkorwo tũtonete kĩrĩa tũhoete, tondũ wĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe.
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai.